Ũũ nĩguo gwatinda barabara-inĩ ya Muchatha Kaiyaba kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa Aikari na ahũthĩri a barabara ĩno gũtabania mũrũrũngano wa gũteta nĩ gũthũka kwa barabara ĩno ya kuma Muchatha gũthiĩ Kaiyaba. Kũringana na Aikari, mĩhang'o yao ya oro mũthenya ĩkoretwo ĩgĩtharara kumana na gũthũka kwa barabara ĩno, kwenjeka o ũndũ ũmwe na kwaraha maĩ, makiuga ona thengia wa gũkaĩra atongoria ao makaya mao makoretwo matekũiguo. Kwaura wi hario ri wirira uragia ine ndeinuka kana ngurara kuria ndi haria ndi nyingi riua riara muno rukungu na ruo homa igakono iratuma igikigia ginya ciana citu kuo gakoraga oko ginya ni thibitari citu twathie tutire ndawa tutire ki kuo turi andu mahinyiririkite to kimihuko tu ginya ki development. Aikari aya maugite makoretwo magitara hathara ni biashara ciao gutharara, magetha mao gucero gukinya thoko-ini, na wakombori a nyumba ni mambitie guthama kumana na kigiiko kia MIHANG'O na kuhaguka kwa ugitiri. Barabara ĩno nĩ barabara yaturagwo tene hĩndĩ ĩrĩa kahũa karĩ kaingĩ gũkũ nĩ gĩthĩi kĩhaha gĩa Gĩcĩ, no rĩu kuma rĩrĩa kahũa gathirire bara ĩno nĩ yathirire, rĩu bara ĩno yatigarire ya kũhũraga ciaca. O mũtongoria ũrĩa woka no ciaca, o mũtongoria ũrĩa woka nĩ ngũmũthondekera. Rĩu marenda mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ NJUGUNA WANJIKU kũhingia kĩranĩro gĩake kũrĩ mũingĩ wa Muchatha rĩrĩa ethaga kura. Twerirwo wega tũrathurana tũthondekerwo bara, rĩu bara nĩyo ĩno yokire ĩkĩenjwo na ĩgĩtiganio guo ona kaboria yarĩ tene. Akombori aingĩ nĩ morĩte gũkũ mũno, matigĩte nyũmba makauma na magathie. Tiga kugura ona gukombora wakite kanyumba ona ka 2,000 kwi mundu ngiuka gukombora guku gugutekerete guku economically turi ahinyiririku barabara tutirahota kumira tuthinika guthinika mundu igwa gukiura kaigwe na stress utuku ona kana wi bara wi handu tauni ukaigwe wina stress njuru muno. Ona kuri uguo barabara ino kuri hindi yambiriirie gwakwo na mwene kandarathi akiehera, no Aikari matiahirwo gitumi kiiganu gya kurugama kwa waki wa barabara ino. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa NJUGUNA.